Makiaria mari kaunti-ini ya Nairobi, atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la umoja mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria atĩ mũcemanio ũrĩa mabangĩte gũtabania tarĩki 7 mweri ũyũ kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji no ũgatabanio amu gatiba ya bũrũri nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũingĩ kũgomana na kũheana mawoni mao. The right to demonstrate are enshrined in the Constitution. But the Kamũkũnji meeting is a consultative meeting, and we want to make it very clear that the rights granted by our Constitution cannot be derogated by anyone. Kũringana na atongoria aya, mũcemanio ũcio gatabanio na njĩra ya thayũ hatarĩ na indo cia mũingĩ irathũkagio, na koguo thirikari ndĩagĩrĩire kũmagagia amu itanya rĩao nĩ kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte ta macira marĩa mang'etheire commissioner IEBC na kweherio kwa mũkana wa irio cia GMO. If you are not demonstrating, you are not going to engage in any act of thuggery or hooliganism, and no property is going to be destroyed. We urge the government not to use an excuse to bring thugs there to try to disrupt this function. Oho atongoria nĩ mamenereirie andũ arĩa mehĩtithirio kiumia kĩhĩtũku nĩguo kũiyũkia iturwa cia andĩki a karu, makiuga mĩhang'o ya gũthura andũ acio yatabanirio na kĩmenyano amu ndũrĩrĩ 10 tu nocio ciaheirwo mĩeke. We want our public service to attract and retain men and women of quality. Public service must have the pace of Kenya. It can't be 2 or 10 communities. It must reflect the pace of Kenya, which is 47 communities. What we have today is unprofessional, skewed, and unacceptable. Igũrũ rĩa mũcemanio ũcio wa tarĩki 7, atongoria ya oho maugĩte hĩndĩ ya thigũkũ ya Jamhuri ĩrĩa ĩgatabanio tarĩki 12 mweri ũyũ magabanga igongona rĩao rĩa gũkũngũĩra thigũkũ ĩyo kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda. On the 12th of December, Jamhuri Day, we are going to Jacaranda Garden in Embakasi, not Kamũkũnji. Again, that is just going to be celebrating Jamhuri Day with Wazalendo wa Kenya, and it's also going to be a very peaceful congregation. Not protests, not picketing. Magĩtara mũthenya ũmwe tu nĩguo magomane kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji, atongoria a ngwatanĩro ya Azimio One Kenya morĩtie arũmĩrĩri ao magekinya kwa wĩingĩ no matigĩrĩre nĩ maragacĩrithia thayũ na metheme na ciĩko ciothe cia wagarari wa watho amu mũcemanio ũyũ wao ũrongoreirie kũmũrĩka mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni.